Endita Muthoni, mutumia wa ukuru wa miaka 80 ari vareta kwa ofisi yake wa kavinda ka miaka 50 riu. Guku ni Ngandure, kaunti nini ya Mbere Yetherero, itura ricikene muno na Kware, iria irutaga mathiga ma gwaka na woguo kwandika andu wengi, umwe wao ari Muthoni. Agitutariria uria gukumire wirari uyu, uria gwicikene muno ta wira wa andu arume, Muthoni atwirite arerete ciana ciake mugwanja kumana na wira uyu wa kuvura mathiga Kware rino. Nina miaka 50 tonambie kuvura nina na ngenge. Icio ciana ciakwa ni ciana mugwanja na ndi muzuri. Undu wa mbere ndi muzuri. Muzuri wakwa agikua kana kuga kwa kamwisho kae kana kanini ke sukuru. Mwagwa ngithina kinyama kigimarare. Kuma gwike turasemania na Felista Muthoni uria wanake aturite agirutaga wira uyu wa kuvura mathiga ma Kware vandu va miaka 20. Tondu no tutethagia kugura irio, kugura sukari, kugura tunyamu tuonde turatuthinua na kwiumba wanokethagira mundu no gutuma kanyomba natuo na wira uyu. Kuvitukira wira uyu watauri aratariria atumia engi ni mavotete kwirugamirira kuona engi yao matithumburaga athuri ao makimavoya mbeca cia kuria wona kana cia kuthomithia ciana. Tunari akuru ukinegucaga nduregua ugikanda ukigikinyana tondu niguo mbia ciumaga ivarua ni ciaturire na mami matiatuthomithitie mationaga bata wa kuthomithia eritu thio nithio turonire bata wa kuthomithia eritu. Kwari na kaumu kambia kuri na kaumu kambia ciana ni irenda kuthoma ni irenda kuria wana ni ire na maundu mengi maramendekaga thiini wa mucii ni na ciana 5 vari muthenya avuraga ndeve 10 kuthi ndeve 20 kuria vai wa ndeve aguragirwa ciringi 15 na uguo ni kuga ni uthondekaga ciringi 150 kuthi ciringi 300 wa muthenya. Kinya thaa 3 acoke nake bundi akinye thaa 4 thaa 5 ambiririe kuruta mathiga riu vau ukithira uraicio no kuthii kuvura ndeve ta kivao no vura ndeve 10 koguo ndungithukuma mbia cia vituka 200 makiria na kuthondeka mbeca atumia anya ni marauga mambiririe wira uyu kumana na wagi wa mawira miciri yao no atiriu ni mamariritie wira uyu. Nancy Ndegi uria ni ng'ina wa ciana 5 arauga cionthe ithomithite kuvitukira wira uyu wa kuvura kagoto. Atumia ni mavura kagoto na ni makanda gukiriria no tai murive ona tio ugikombea na andu arume tondu andu arume warega kumuriva ukethire ndi wengi ni mukurani ni magekonona uyu nake ni mutumia na ngoro iria akona roho ya kuri arume aria marutaga wira Kware rino vamwe na atumia aya maugite kurutanithia wira na atumia ni undu makenerete gwa kavinda guku na kichivu etura riri Indith Njeru akiuria atumia aria engi kurega gucagura wira niguo gukiriria micii yao. Atumia aria engi mari thiini wa vuri wa kagoto onge makinyira amwe ni andigwa na engi matire na athuri no uguo ndugiritie marugamie micii yao. Na kuri aria metagirira irio ciethwo irugwe na mevurirwe ni kionereria ati gutire wira utai na umithio. Wirutiri na kioni gikira atumia mari na kio wira rio mararuta ni kinene gukire thiga riri tondu ni mesi gutiondo kirima. Dennis Fundi, Kameme TV, ni kaunti ya Embu.